Mwiroreri wa Kameme TV kwerwatia karibu sana. Eno leo tafarira ya Nditimurano tukehoka muthenya waku wa Sunday ni muthenya uma mwagiriru ni uthire kanitha kana haria hangi ugithiaga nigetha ucokerie Ngai ngatho na turarikanire to kuhoya hindi ria maundu mahana ta me maritu ni kuhoera bururi uyu hindi mahinda me mothe no riu haha naho tukoragwo na maundu ma bururi na maundu maria mangi maragithi na mbere kiumia giki president niguo arahitithirio igongona riari nene muno na ithaka kuria kiaro-ini gia Kasarani uguo ni kuga wira wa tamu yake ya keri na ya muthia ni ukiambiriirie o hau andu ni makiambiriirie kwaria maundu megi ndudia ministers ucio niguo wira wa mbere wa president uria ukorwo agikiruta andu ni marakiaria makoiga we hota guthia hota gutigwo no mau mothe magikika na Raila Odinga ari kuria mwena wa Jakaranda mbere atwirite thutha wa mucemanio wa Manzoni ni Syria ati ndekwenda kuhitithio no thutha ucio na maundu ni turia magithire na kihakinena muno tondu ona tugiuka gugithikiriria maundu ni ati ona andu ni magikuire kana kanini actually na hii how no handu turihutia yes it's very sad no thutha ucio agikiuga mweri 12 nake niguo agikorwo akihitithio na muheshimiwa wako igia twirite ati thutha wa Manzoni Raila ni gitende kwitithio no hau tiho turi etwambiririe na gukwira karibu muheshimiwa kuya kwera ati muthenya uyu yes karibu sana na itura megega Nairobi ni njaga yes na makirio na kura gwakwa gutire ngui gutire ngui ni cokete thi okay thutha andu riu ni mareciria Kenya kurethie na mbere twehere ndoro-ini yes all right muheshimiwa koigi wa mwere kwera ati ni kwega fiu tutire na kauru na gwitu ni kwega twina mbura twina riua twina thayu na turagicokeria Ngai ngatho niguo riu ni tuone uria bururi uria ugwika uria ugukinyukia ikinya riu ringi tondu andu ngwiciria ni maranogetio ni kindu gigwitwo teti wa muthenya o muthenya na no nduthirite no ihoya ria andu ri ni kana wahota guthira no guo ti muthiru no tukuhoya uthire na ihenya tondu andu matingigitura uteti-ini ni twambiririe na ndirauga uteti ni muru tondu njugaga uteti ni ta miwani ino ungikorwo ndurona wagirirwo wihumbe miwani nigetha wone njira mundu wothe utiritaga ugaga ati ndekwenda uteti ni mundu wendaga gukorwo gitumumu ni twambiririe na mheshimiwa kuya igongona na president yakihitithio tamu yake ya muthia wira munene andu maraiga wira munene no hindi wambia twambiriirie na uhoro wa uriukio wa economy ni twamithaga muno he hindi turatea ciringi bilioni 1 oro muthenya na no arikana o hindi o tureka uguo na president athi na mbere na kugeria gwiciria maundu maya nginya mao kunyitithania bururi ringi thutha wa campaign nditu mwena uria ungi he andu maraiga tutirakurana president amutongoria na hotani wake ndwagirire ti mutongoria witu no nyende wambie twambire kiondo giki na gutwira thutha wa president kuhitithio yes undu wa mbere ni kwamba gucokia ngatho muno makiri Gatonyo wa Mbugua kuri a Kenya ni undu wa gukorwo mari andu very patient tondu ni makiriririe kahinda kanene muno na ungithikiriria migambo Gatonyo wa Mbugua yaririo ni athamakire mokire muthenya wa kuhitithio no igure makiuga ni maramakite muno onao koguo turamakirwo kinya ni andu meja bururi ni undu wa process iraihire na ikoneka tete gukinya mwisho njuge wa mbere aikoro kuri kindu twagire gwiciria ta Kenya muno makiria ni gwikira githurano gatagati-ini hau twagikire kia mweri wa 8 githomo kira turathomire ni case study ya gutwira ati ni twa waste mieri na ya gwaka bururi ya thira yagwo oguo tuhu koguo ri tungiuga kutaia ni orira thiri ni twagire gwiciria hau niho kwari twagire kukagira githurano twakinya handu kinya ciana cia twacihingithia thukuru nigetha kugie na repeat poll na njuge kiu ni githomo turathomire na ta atatini twagire guikara thi na aria meciragia bururi uyu twicirie atiriri ni hau no twagire gwikagira githurano tondu ona ngoro katiba ni horoiga is it cast on a stone katiba no kuhede ya thorekirwo ni araika ti a Kenya aria mangicoko hau moige ni twicirie horo wa muthenya ucio ucio ni undu umwe undu uria ungi ni ati Gatonyo wa Mbugua uhoro wa bururi wi mugima ni kora kurirwo kwina ngaheha nyingi muno
na makiria turona andu aitu muno maimitwo thayu muno gitiribu kiu kia thiko 60 igatuika ni cia kinya ni cia guthira wakora ka wangu ari andu aitu ni macinirwo wakora ona ta gwakwa andu maimitwo thayu gwakwa andu ara marucite biashara kurenda dollar ni andu aingi muno ni makiria ma traders over 100 ati biashara cia igakorwo ati defundalized ona tikuhurwo marahurwo no magiyukira wakora nduka ciaku ni tuagirwo na ciaiywo andu marakorwo gukinya makorwo nyumba kwao gukaiywo me thiini na mikore koima maundu marari maritu muno no njuge riria muthenya twathire muthenya wa kuhitithia muthamaki ndiracokirie gatho muno tondu Kenya ngima gutiari bonfire kinya githumo ku gwiki gutiri handu tuonire tairigia kana barabara tiga o kacene ni karia kandi Jakaranda kamunene wa mungethanero na njuge onake no kugerera muno makiria tondu ndugikorwo ati urenda o gutuika ati ni ukuruta bicengi iri urenda we oneke tondu urenda gukorwo ati urageria kwi uhoro ucio we nduranyotoka niguo na ni urenda ni uragwa bururi uyu wina thamaki matahana thamaki maroka na ugacoka tuika we igongona riu na ngoro tiriaku we ria kundungitirie weke muthenya ungi urenda kurika paralelo koguo wambere wakorwo wina unyarari munene muno na ndekirire njuge haria turi ni tukurite ikinya riria inene tondu already ni tumite uhoro wa gukorwo ati kwina vacuum Kenya ndina vacuum na ni gucokia gatho tondu registrar na chief justice ni marutire wiro rio magirire kiwatho na magiuka makihemuma muthamaki wa bururi na deputy wake na kuma hau tugikura ta bururi na gwiciria tumathina turia tuna tuo ni teething issues tondu uhoro wa bara cia Odinga tihiritwo ciambiriria Odinga ndari hindi ari yanyotoka aturaga ari mundu wa ngui ona githurano kigikithio ndiika nangarika mangituma anyotoke atuike ati gikiriu ni akuga ati ni kiega nikio tuke kwi mheshimiwa koigwa mwere nigetha nake atwire mawanzo na meciria make na muno makiria thutha ndukuona kari ihinda ria NASA matigithie maundu mamwe tondu horo ni ukiri muthiru tondu igwire Jakaranda ukiuga ati save hingoro ni ndahotanite mweri 8 gwiciria atiriri uria ingienda kuga ni ati no wega ati munene wa bururi ni arehitithirio to uria wahotete githurano na kwihitithio kwa hituka andu macokaga wira-ini wao wa kawaida na munene eguthie kuruta wira uria arathurirwo naguo mwena wa uregani naguo thio karuta wira uria ukoragwo ri wa aregani na wira ucio no muhaka ugie aruti na raia eno engi na ithuĩ turute tucoke wira-ini uria tukoragwo tukiruta andu acio athatu no gutiri mundu wagirirwo ni kuona ta kuri undu muthuku ithuothe ni turakenera ati o andu ni magirirwo ni gucoka wira-ini wao no njuge atiriri democracy ni kindu kigoro na tutiagirirwo ni gwitigiraga andu makiaria mawoni mao tondu ta riu uguo ni twagweta haha uria mwena wa NASA ukoretwo ukiuga nduratambwa president Uhuru weti president wao na ni uria ingiuga tondu mundu no akiuri riu andu mauga uguo mangikwa atia andu mekuga uguo tiruru mangikwa meragwo mena wiyathi wao ni mauge tondu gutiruru maragiria muneneke na ungiuga ati urithikagiririo o uria ugire ati uria ugire ri andu mena maundu maingi mekuga na mekuga mareka uguo kuringana na gatiba hena kihoto na gatiba ni mena kihoto kuga uguo na njira nguhi mena kihoto kuga uguo no hari utiganu wa kuga tone mauga uguo koguo ni twetikania nao kana ni twaregana nao ucio ni undu ungi no muhaka maheo wiyathi wa kuga uria marenda o to uria nake Raila auga ati ni akehitithio tariki 12 kuri andu aingi marauga icio ni cia Raila ithuĩ tutire ho ithuĩ mutongoria witu ni ehitithirio tariki 28 na gutire witikio kwihitithio kungi twetereire acio nao mena wiyathi wa kuguria kwagiria kindu kiuru tukiuga maundu maya no kuna watho tondu wona twanja kuna watho ni tugukorwo twititie muno riu njuge atiriri merio ya Raila ya kuga ne kwitithio uramigirira ha ndirori gune tutwarane hakwa mwenyewe ri ni witikio wakwa ni ati gutiagirire ni kugia na kwihitithio kwiri bururi-ini umwe
tondu bururi ndungigea kwihitithio kwa Raila ta president wadu ugukorwo ukihe bururi uyu ma president meri na ugukorwo ukihe bururi uyu thirikari igiri na uguo gutingihotekeka na reke heane mufano haha South Sudan hindi iria maroka kuheo wiathi kuri andu moririe atiriri tondu mundu ugwitwo Riek Machar uria vice president ni ari jeshi yake eri na Salva Kiir president ni ari na jeshi yake eri bururi uyu uguikara atia na majeshi meri kuri andu maugire aca ni mekumenya uria meguthie gucokanirira ni wira wao na andu amwe makimera ehi ni turahitia gutire kuoneka u tondu wona kwa hana u riria kurigia ngui iyo andu aya mari o mundu ari wa jeshi yake agacuve ngui iyo nayo na uhoro ucio ndukorwo wi mwega actually ni uronire hindi ira mathire makihitania no jeshi mundu oire yake Machero akioya yake Kiru akioya yake magicoka mutitu kurwa riu ri maundu maya tutiagiriru ni kumoya na njira huthu undu uria wagiriire ni wagiriire na kuri maundu maritu muno andu mekaga na itheru na wanaigwa mwiko akiuga ona wa itheru ni arihagwo maundu maya matiagiriire ni twagirirwo ni tugie na ukiririria ati ongoro irita riri mundu ni ahotwo ona ongoro ni etikite tau ni ndahotirwo na ndahetirwo na njira njuru njuga ni kuigwo ndairwo na ni njui ni kuigwo ndairwo turugatonye ndukana henio ni mundu ati koigia ri na kura 17 ni mujira gwate ati ciari 17 ati ginya agent na ni uiguaga ngimera ati ino na mwagirirwo ni muhe noti tondu iri iyo ni wengi mukenia tondu mendaga guthika no ru ngugaga atiri mutongoria tondu riu ni anengerwo niyo ya utongoria ri undu uria twagirirwo ni kumenya ri kana uria twagirirwo ni gwiciria ri ni uria ekuhotana mbarere mbere yake na nituke hau na niyo yukaga uhoro wa ngumo yake ri thutha wa kwehera ri egwika atia nigetha igakorwo njega ni hega biu ungihe kamwe kana kwamba gucoka kwa mwenyekiti kwambe kwa mheshimiwa na no nguka hari we horo-ini uyu tondu undu umwe president ekire ni kwamba kuga ni ready na kioneka karatamburukia guoko gwa kurehe miario na thayu na wiguano wa kibururi ni acokerete uguo o maita matatu gwiciria mheshimiwa na gatonye ni uyu ni tugwetete uguo maita maingi haha na president ni akite uguo andu aria matare maramukiria mwito uyu ri wa miario uhoro wa miario no uhoro wa honio wa bururi ri maroneka kari na sana ndio ka mheshimiwa ni gwitikania ni oro urauga niguo kana maroneka uyu ni kuonekana mutu wa mbere tondu riri uniaritie ona one maugite atiriri ukai no no atiriri ti uhoro wa ithura to ni thiru one riu actually ri na guokorwo gutire kindu gia kwariririo ri mangirakirwo matungane makariririe ki mbere nene gatonya wa mbugore ke njuge meciria ma muthamaki wa bururi ni meciria mega tondu ni meciria ma gukorwo magicokanĩrĩria bururi uyu tondu bururi uyu Kenya ni imwe na gutiri Kenya igiri ni hinda ria mbere gukorwo ati ndiraigua ithagathagwa cia andu maretwo Mombatha irakire kuo tene na timu irari kuo riu ngaigua kinya gavana we ni areciria uria kukugia na session ku athikirio kaigua na gukuruguru na otaguo na icio ni irotoka tonya itangitwara bururi wa Kenya kundu ona kumwe riria bururi wagire gwiciria integration ya East Africa no East Africa integrate na Africa ngima andu makorwo magiciria uria mangitherema me hamwe ri tugiciria riu ni hindi tureciria turuta twa Somalia twa Kranzimri ni kuonania ni guthi turatuthirirwo ni meciria na njuge muthamaki niwe symbol na niwe symbol of authority na number 2 niwe chief unifier tondu ukorwo weithe wa ruriri ni kuga kana ni mujeruo kana mupokomo kana ni muikamba mahinda maria turari haruri ni mahituke mahinda mana mahinda mandu kwaraniria mathie na mbere na ngeciria njire ya kwaraniria ri ti horo wa guikara thi metha-ini na mundu witagwo Raila Odinga kumwira giki nikio kienyu kana giki no ni kuri mechanism cia muthamaki witagwo Raila no wega gutambura ati ni muthamaki wina following na kiugo giake kimwe tu gia kuga tusonge mbele kama nchi ni kiugo kingihoria
turi tũrĩa tũkoragwo twĩna dots na koguo nĩ mũndũ wa bata na mĩario ĩgĩkinya ya kwario ndigwĩciria mũndũ ũngĩ wa bata mũno kwaranĩria nake ta mũthamaki ũcio kĩrĩa ingĩũria no kĩmwe Raila nĩagĩrĩire kwamba kũririkana wega atĩ gũtirĩ mũndũ ũramũrutire kĩharo-inĩ gĩa gũcaria gĩtĩ na koguo rĩ process ĩrĩa ĩrahũthĩrirwo nĩ rigo koguo rĩ gũtirĩ process ĩngĩ angĩkorwo nayo ĩngĩtambũrĩka nĩ gatiba ũmũthĩ ya gwĩciria no arehe ngaiha nja ya gatiba tondu bũrũri ũyũ ndũngĩrokwo ũtuĩke ndũgũthiĩ no mawĩra marĩa mamwĩgiĩ ta opposition leader no rĩu nĩ ciakĩgarũrirwo nĩ system ĩno ĩkuo tondũ nĩ ũhoro wa minority na majority na kĩama gĩake rĩu nĩ hinda agĩrĩire gũkorwo atĩ bunge tondũ marĩ manyuĩte wa bunge andũ ake nĩ marokire marasubmit marĩtwa ma ũtongoria gũthiĩ thĩinĩ wa bunge kwao yes ndũngĩcoka wĩre andũ atĩ matigatuĩke nĩ megũthiĩ kamĩtĩ-inĩ cia bunge na matigũkinya hĩndĩ ya kũbeti tondũ mũndũ ũcio ndaragĩtĩa standing orders wa tondũ mumo ũcio anyua nĩguo rĩ mumo ũcio nĩ ũgũkĩtwo tondu ndũngĩnyua muma atĩ gatonya ta mũthamaki ũguo aranyuire muma acoke uge atĩ ndigũtegua cabinet na muma wake mũhete hinya wa kwamba kũruta mawĩra macio koguo na andũ acio me mũkĩra ũcio ũngĩ nĩ wega mamenye akorwo nĩ ambunge mararĩhwo mĩcara na mbeca ciĩtagwo cia taxpayers koguo nĩ wega makaunti mbeca cia taxpayers na kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩire thĩinĩ wake wa bunge akorwo nĩ mũndũ wĩ senate na akĩmenya ararĩa mĩcara ya senate arahũthĩra resources cia thirikari koguo ũkiuga nĩ ũrakarĩria thirikari na nĩ ũranyua thakame koguo andũ matige kũgĩa na ũhinga mamenye ona mũndũ wĩtagwo Wanjikũ ena maitho na nĩ areka atĩa na nĩ arona koguo ndĩrenda kuuga ũndũ ũmwe ũngĩkorwo wĩ mũthure na wĩ thĩinĩ wa system kana wĩ mwena wa minority kana wĩ majority ruta wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ gatiba to gatiba nĩ ĩkũhete mandate yaku no ndũgecirie atĩ ũgũthiĩ gũsabotage Wanjikũ hari hau ũrĩ nĩ ũndũ wa selfish gains koguo ndĩrenda kuuga ta bũrũri reke tũcoke nyamũ ĩtagwo uniways twĩcirie na kũrĩa tũrathiĩ rĩu ta bũrũri tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mangĩ mahĩtũke nĩ mahinda na ngĩrĩkĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ona kĩrimũ kĩrĩkũ gĩa Kenya atĩ Kenya ndĩngĩkorwo na thamaki erĩ koguo gũtirĩ hĩndĩ gatonya wa mbũngwa thirikari ĩrĩa ĩkuo sitting ĩngĩhota kũrũgama ĩrũgamĩrĩre mũndũ ũngĩ akĩnyua muma etanĩtio na mũthamaki wa bũrũri ĩyo nĩ treason na maũndũ macio matingĩ ona tũkĩheaga mũthamaki ũcio wĩtagwo wa kondi gĩtĩo kĩrĩkũ hau nĩ kũregenyũka na nĩ kuma nja ya gatiba biũ na kũu nĩkuo gwĩtagwo kũnyarara ndĩrenda tũtithie nĩguo ndĩrerwo no tũgĩcoka mwecimiwa rĩ kaĩ mathaa mathiĩ nĩ mahanyũka no tũgĩcoka tũroka twambĩrĩrie hau president we nĩ onanĩtie wendi na nĩ aigĩte ũguo niĩ ngwenda atĩrĩ wona twacoka ngwĩte hanini ũrĩa president angĩka nĩgetha agitĩre ngumo yake mĩaka 5 kuma rĩu mĩaka 10 kuma rĩu noguo hau no tũgũcoka na ũkũragĩtuĩka borithi hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani nĩ marahũthĩra hinya ũgakĩrũka na mwecimwa nĩ wagweta thaa ici ũguo ona thutha wa campaign na siasa gũthira andũ maratara hathara ngarigwo hihi twagĩrĩirwo borithi nĩatĩa mangĩka kana magĩkũndia na andũ aya atĩa atĩrĩ gatonya nĩ ũrĩ wauma bũrũri ũyũ kana ũtũraga kũndũ gũkũ tondũ wagĩrĩirwo ũgathiĩ na gũkũ mabũrũri-inĩ ma rũraya ũgathiĩ Amerika rĩ mũbũrũri ndaigaga mũcinga nao moraganaga kũragana no kũndũ kũngĩ rũraya borithi itikuaga mĩcinga nakĩo gĩtoi gatonya kĩndiragwo nakĩo ta gĩtoi koguo mũndũ mũrũrũngani nĩ mũrũrũngani no gĩtoi no nginya kĩndirwo nakĩo ta gĩtoi maũndũ marĩa meremereitũ ndũgatheraya mũkakemenyera nĩ Kameme TV tũracoka